tukamugeithia rucini ruru rwega na tukamunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV na matanya maitu hati rucini rwanyu ni rwanjiriirie o wega na haria hothe muri he thayu ithu guku gwitu no thumbi na ruhuho na heho Jabawira, good morning. Kohana ate Utika nae he mundu ranjirire ati tutigete tutirakoma ni aturakarĩtie muno karibu sana thaburi 23 inyero igatiriri ona ingituika ndirahungura mukuru wi ndumata ya gikuo ndire ugwati ingitigira ni gukorwo wi hamwe nani thiari waku na muthigi nicio itumaga makuke. Amen. Ati ona ingituika ndirahungura mukuru wa nduma ta ya gikuo ndire ugwati ingitigira ni gukorwo wi hamwe nani thiari waku na muthegi nicio itumaga makuke. Turoigire bageria na kiugo and thy rod aturoigire muthegi na thiari niki giukaga mbere ya kiria kiki thy staff and thy rod ni muthegi muthegi ugacokerwo ni thiari na ni we mweshimiwa tondu muonaga guku na wa njama ya rume ya PCA no ndari ajira no ni njui kenda kure kiriganiro na kamukarete na kohari ya hetwo ni njama ya rume gogo tiga kwenda kugani nduru growing men of integrity growing men of integrity ono githie gutetini kurore mundu muigirire kwa ni horo mwega muthenya wa umuthi tukiaria horo igie census ntukwirwo jenga utarwo niki intersex niki albinism niki disability maundu maya mothe no horo wa planning horo wa kwari horo wa vision 2030 vision yothe ya Africa vision 2063 niki na big four maundu maya mothe ni kuga ate jenga kuratuika ati ona mutetia rugama no ti mwezi mwa Jeremia Ngaukioni akauga tule milioni 10 tule milioni tukamuria mwatari wori we wariku na 2009 twerirwo ati moimirira matiathire ura kwageria twena mweshimwa Jeremia Ngaukioni mubunge wa kuria Ndaragwa. Karibu sana. Asante sana. Mundu wa Kiruno. Nitwacokia ngatho. Yavi akaruta karitwa. Yavi akauga Kiruno. Na nitwacokia ngatho ni ukorwo nyumba ino. Karibu. Kimuri Inoro. Na hindi ciothe ni tugaga ati ria twi guku ni tucokagia ngatho ni twacokeria Ngai ngatho ona kuheana uhoti na riciria ya gukorwo na this kind of a program na gukorwo na athuri ta inyue mahota gutuithania reo neteo ni no ndu mwega nasema ni asanti ngeithi nyingi kuri andu a Ndaragwa no kunyumite ruchini na kwina mbura tita rugongo ruria rungi gutihana ina na irohio na hanini kwina mbura njega na turacokeria Ngai ngatho ona korwo mbura nayo giuka na moritu ma barabara tondu kuria gwitu no turakiuga twikirwo rami ni undu wa kwenda gukura na tuhanane na andu aria angi ona mwatutara no mukumenya ati no turi mwira barabara gutiri thank you nige twena muikarigite bodi-ini ya KNBS Ndereti Peter Kiguta karibu sana na no ego gitwire bodi ino yaku ni iriku tutigakorwo turakimugweta uria gutagireire karibu sana. Thank you muno mbere no njokie ngatho kahinda gaka hetwo ukorwo ngitariria rurere rwitu oro wa utarana uria woka mweri 24 bodi ya KNBS ni Kenya National Bureau of Statistics na leo hetwo hinyane watho uria Statistic Act 206 wakota gwika maundu maiganire no utarani o hamwe na maundu ma kungania tukimite data ni undu wa uhoro wa kubanga mibango ya uthiri na mbere wa bururi na kumenya bururi uria wikarite koguo KBS ne hetwo hinya ucio ni watho koguo we newe ugututara
kana we no urugamirire utarani ingĩhota gũtara Kenya yothe by the way uratara wandu kana gutara nyamu nĩ kĩ muroya hihi nĩguo andũ aitũ mamenye ĩtondũ andũ mareciria hihi no andũ no andũ guo hendio ro guo nĩkĩ kuga mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ndũ rĩu atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtara no Kenya ti mũgeni rĩa mbere wekirwo 1948 hĩndĩ ya mũthũngũ ũgĩcoka ũgĩkwo 1962 mbere ya wĩyathi gũgĩtayarisha ũhoro tũrorete wĩyathi-inĩ and then ũgĩkwo kuma 1969 mwaka wa 1969 kuma hĩndĩ ĩyo o hĩndĩ ciothe mĩaka 10 yathira nĩ tũkoretwo tũgĩtara andũ a Kenya na bata wa gũtara andũ a Kenya nĩ ũndũ wa mbere nĩ kũmenya ũrĩa maikarĩte ũrĩa maigana na kũmenya ũrĩa maikarĩte ũndũ wa kũbanga ũthii wa na mbere wa bũrũri-inĩ wa matũra na o hĩndĩ ciothe thutha wa mĩaka 10 nĩ gũkaga kĩũndũ gĩgatũma kwendekane kũmenya kũgĩa na data nyingĩ heane ta kũringania for example gĩothe kiugo kĩu rita rĩrĩ nĩ tũrongania data nginya ya andũ arĩa mena wathe na data ya ũrĩmi witũ na ũyũ nĩ ũndũ wa kũhota kũbanga wega kini maũndũ ma ũthire wa na mbere no tũĩ ĩno nĩyo gũkũ nĩkuo gũtarana kwa mbere kuma rĩrĩa watho wa constitution Kenya 2010 yokire into place na constitution ĩyo ũrĩa mũkĩũĩ nĩ atĩ nĩ yokire na maũndũ merũ ma wathani twagaganirie hinya wa kũgaya indo matũra-inĩ counties na thirikari ĩno nene na ũhoro wa mĩhaka delineation ya boundaries cia constituencies delimitation sorry rĩu koguo kĩhinda gĩkĩ nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩoya data ĩkũhota gũteithĩrĩria maũndũ marĩa constitution ĩyo irenda makao mageka tukĩanjĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ no ũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS 2288 angĩkorwo he kĩũria ũraigua gĩtegũcokio wega ũndũ wĩgiĩ ũtarani ta rĩu nĩ ndĩrona mũndũ haha akĩnjĩra mimi sitafungua mlango ndĩratwĩra nĩkĩ ũtakahingũra mũrango ndĩratwĩra rĩciria rĩa kuga ndũkahingũra mũrango nĩ rĩrĩkũ no tũtananjĩrĩria reke tũigue ũhoro ũyũ wa ũtarani ũgũkorwo ũgĩthiĩ atĩa na he gĩkundi kĩmwe gĩgũkorwo ona kĩo gĩgĩkĩrwo thĩinĩ wa itari rĩrĩ gwa kahinda gaka reke tũthikĩrĩrie maita maingĩ andũ arĩa makoragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari nĩ mathutũkanagio na makĩria rĩrĩa maramũkĩra motungata wabici-inĩ cia mũingĩ ciũria-inĩ iria ikorio ũtari-inĩ wa andũ mwaka wa 2019 thirikari nĩ yamũrĩte bandũ ba kũiyũria kana wĩ mũthuri mũtumia ona kana wĩna ciĩga igĩrĩ cia ũciari ũtarana gũkũ nĩ kwega tondũ wa mbere tũkũmatua andũ tawe naniĩ wa kerĩ nĩ tũkwanjia rĩu kũmabangĩra mathibitarĩ-inĩ thukuru-inĩ ona mawĩra-inĩ mathĩna maingĩ marĩa matũnganaga namo nĩamu matikoragwo makũrĩkanĩte gũkorwo mũndũ arĩ mũthuri kana mũtumia kĩwatho ikundi cia gũtetera iboto cia ũmũndũ ona atongoria matiganĩte makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩo camba thirikari ĩtacoketie nĩamu rĩu nĩ marĩkoragwo itari-inĩ nĩ ngwenda kũruta rĩtana atĩ aciari othe arĩa mena ciana ta ici na mũndũ wothe ũkoragwo ehithĩte akaigua nĩ athutũkanĩtio na ndarĩ na kene meyumĩrie na ona arĩa othe magakorwo magĩtarana mũtikae kũigua guoya kũria kĩũria kĩu tondũ andũ aya mekuo he bata aciari matigatũhithe andĩkithi mwana wandĩkithia mwana rũciũ ũgĩthiĩ thibitarĩ ũgakora ndũretio mirioni ĩyo ĩmwe
no no uretio ngiri magana me at least that is some ucio ni undu mweke na ni undu ugwikwo. Undu uyu ukitiriri gavana wa kaunti ya Machakos Fred Mutua athanite icukero ciothe cia unyui wa njobi mwena ucio ikabingo tariki 24 na 25 riria utari uyu ugakorwo ukithie na mbere niguo mundu wothe akorwo na mweke wa gutarwo. Bars and the so-called joints that predominantly sell alcohol or engage in entertainment to be closed from 6 a.m. Saturday, August the 24th until 6 p.m. Sunday, August the 25th. Utari uyu urio kwanjiriria ica-ini ikubi andu ni moritio gukeumiria kwiyandikithia na makiria ciari na andu aria makoragwo na ciiga igiri cio ciari na aria mari na mawathe matiganite. Riri rita ria mbere andu aria makoragwo na ciiga igiri gukorwo thiini wa utarani uyu ukite andu aya riu ni megucoka guteithika na mamwe ma maundu maria matarateithikaga na mubau kabere gwata utungata kuma kuri thirikari. Ngeribotera Inoro TV njetago Masi wadia wa Mureithi. Gatho nyingi muno wadia wa Mureithi ni gikundi gigukorwo gikirorwo muno retwo intersex andu hi kwina mundu aciarirwo ena ciiga igiri cio ciari na ikorwo oikaine ukana ndu acio ni mekoraga me hatikaine nene muno thiini wa muturire aya riu ni murakorwo kwa ihinda riri rita ria mbere in fact thiini wa bururi uyu gikundi giki gukorwo gigitarwo rima rita ria mbere ni hari na cira wari ku igoti-ini gwiciria aria andu aria mahutitio ni horo ucio mathiite igoti-ini na igoti rigitua andu acio matarwo andu mena ciiga igiri wa githungu gitagwo gender kaingi gender ugiria mundu gender tugaga ni mundu rume kana mutumia no ri no gwatuikire andu turie andu kana tumaheru iyo kiria kahinda kindu gia gatatu option ya gatatu riu koguo andu tukor ukorio we mundu kana mwana waku ni mundu rume kana mutumia no mwako kiria kige gatatu ikorwo kiho kana hau kana ni intersex koguo no ithuĩ twi aria tarani no mwaka tuhote kurumira igoti ria riugite gutikwenda murendaga ni kuboco ni igoti tuthi na mbere na watho tondu watho igoti ri gutu undu to mwaga twiki ate thirikari igitie na ni hathire na mbere Attorney General ya formire committee ya kurora maundu mau na riu nyukio Attorney General ndo watha uteithagiria thirikari ku interpret watho na ni twathire kumuria utarani na agitwira ni wega twike uria watho ugite right mheshimiwa mure hena mwanyu maroiga ati akiguta matina involve bunge hari uhoro wigie gutarana areke makoiga ati mugikuyu handu hothe aruma eganaga ni muingi no ngegeria kurora uritu wa uingi wa kura ta cia Kiambu kana population coke orore mbeca iria yaroketwo kuo tukaiyo mayo toria twairwo 2009 na ukarigo utiganu gukorwo wiki itondu ntuona muthuri tikiguta eho hindi yo president Moi wa Kibaki ari gite-ini gucia assistant minister ari Peter Kenneth kwa na andu aingi muno thiini wa thirikari yo no ugakora ati no twairwo mayo hihi ni mugira involvirwo ta bunge na kwina mibango iriku ta andu aria mararia rurimi ruru gutigirira andu ni matarwo uria kwagiriire na to gutarwo indo ciuke kuringana na uingi wa andu wa mbere ni gucokia ngatho ringi ni tondu ni ta chairman wa CIOC Constitution Implementation Oversight Committee ni tugite mweke makiria momwe miaka iri itatu ina ya guikarania na body na kamiti ya ikiago ni bwana Kiguta na tugaikarania na tugeta waziri ndahotire guka ucio akoragwo ari ura wa treasury no ni atumire tumetaga CS
cabinet assistant chief secretary acio CS nä atumire mundu gwitwo Gaichuhie na gitumi kiria gatumite twende kuikarania na kamiti yore wa mbere ni tondu watho ucio aragweta wa 2006 ni tuonire ni turakinya gutarana utari urekirwo utwarane na gatiba itu njeru ya 2010 na toria gweta ni atiri ni itarana ya mbere kuma ria tweheire gatiba njeru ko ni tuikaranitie thina maita meri matatu ta kamiti na tukamenya uria marenda na tukaigua na nginya tukagia kwenda kumenya biu mutaranire umuratarana naguo ni mutaranire wanataranwo kundu kungi naguo thiini wa thi na ni tondu ni kuri na andu maragiaga na ngarari na ngwiciria no yo cigweta ni kugweta uguo kuri andu maraigua matikwenda gutarwo mutaranire uti mwega no ukautuhatiriria ni twagire nginya mweko wa guthie bururi wa Marawi andu rimwe ni matetaga ni thabari iria irathio no ni kuri cikoragwo na kiguni kinene muno niguo tuthie tuone kuria kungi kwina andu mahana mari na utiganu ta wa Kenya andu arithia ng'ombe arimi atigia thamaki aikari uguo metereire mari uka kuria tondu kina othe aria mana tarwatia mutaranire uratarwo no naguo ni kamiti ya kiguta ni ugututeithia mathina maria twari namo nginya 2009 na kanginya kamiti-ini itu tukigia na andu makumokirira makuga tutingitarwo guo na ithu tutigatarwo koguo ni marirehe nginya formula uria megutarana ni mari gutwira arithia itu a ng'ombe magakorwo mari Sudan aria angi mari Uganda ndeto yariho no ria twathinyitire nginya arithia cia ng'ombe mathie kuria bururi wa Marawi ona ko ni mkuratarani na twiga ta kurai na ngucanio nini ni monire kweri uria turerwo tugatarwo ni mutaranire mwagiriru no gituteithia na tukimahota na njira huthu ni kiuria gya kwitenda gucokia na njira ni kuga tukimahota uhoro wa kwenda kwa gutarwo na uhoro wa kwenda gwikirwo mitego-ini ria twekirirwo 2009 tondu hau niho akwite Buritatha na nginya watho uyu turahitukirie muthenya uria ungi tondu ni njui no tukugia na kahinda ukigweta nini uyu turahitukirie muthenya uria ungi no waguteithiriria bodi ya kiguta ati mangikona ni kwagia na noti ngiaru kana wonje toria wari ku 2009 riu ni turamaheire hinya wa kuga ni mauga gicunji giki mutaranire ucio ni twaregana naguo tucoke ringi tutarane ringi no ucio matiari naguo 2009 tondu ni marikia gutarana o kiria kiaumire augire oria niguo kwerirwo thigoti augire mutina hinya wa gucenjia ona ko ni murauga ni mwahenirio mugitarana mutingicoka kiharo na igwathio igoti-ini igoti rikiuga oguo kurokirwo niguo tukoretwo tugithie gwa kahinda ka miaka 10 miaka 10 tukoretwo tukihuthira statistics icio we na ni no ri ungi magire nganja nacio riu watho urauga atiriri hangigia nganja kamiti na Kenya National Bureau of Statistics mena hinya wa kuga haha ngacha ici ni tunine na gucoka gutarana ringi kena kuga atiriri no tugucokera kuria gutari na mahitia utia gucokerwo no ni maheo hinya ucio ngagire kuga atiriri mutaranire uyu ni urakorwo ni wikuranite na wa 2009 tondu ndwikwiragwo mundu anarumwo ni nyamu ya thi onaga iraga ya karuga riu ni kuri kuruga maita maingi muno na nikio giatumite tumende kamiti-ini unako twametagira bururi wothe tutikwenda gutira tukiwa maingi no ni hakiri na bata wa kumenya atiriri kuria mundu anarumirwo ri marima macio maundu macio ni mathingitwo koguo ithuĩ ta kamiti na ta andu marugamirire icigo itiganite ni tugite na kahinda ga guikarania ona ningi ni maikaranĩtie na kamiti ya finance iria ikoretwo ikimahe mbeca iria ikuhuthika bilioni 14 cia magana matano na kwitikirio kwandika andu acio marandika andu hakuhi 162 andu acio niguo aria magukorwo makiruta mawĩra macio koguo ni gukoretwo na guikarania uguo haria hatari hao ha executive haria hakwenda harorwo ni ati ungijuria nie ta chairman wa CIOC hena disconnect kana ni gutuika disconnect ni kuga ati hena handu hataranyitana biu murutithanirie wira wa executive na bunge tondu no igwa nie ni tukoretwo na maundu macio mwaka bunge ile gitwana korwo ri tuonaga executive gwetwo muchemanio okorwo gwitwo mukawa kana ona ni kiharo kwaritwo hema to twaneka uguo bunge othe makerwo undu uria urathie gwikwo
niguo mawoe matware matura kuri andu na mautware na njira ya kuyukia mauyukitie niguo uthie na tiwega kuhuthia mundu ucio muthure ni andu tondu undu ucio ni andu ni mawoyaga na uritu munene muno ni njui ni kuri andu makoretwo magika uguo makiria icigo iria ciri ho thiture hari icigo 26 ciretuika no ithario na uria mundu atharagia bodi na duster uguo katharia choka ati tondu ni cia kuihuria andu koguo ni tondu wa guoya ucio andu amwe itu ni mokiriire ni moete uhoro ucio na kuga ati reke thie ngere andu aitu tutigathirire haha na no ngwenda kuga ta gwitu Ndaragwa turi amwachio koja hena mundu urauga ati na Ndaragwa ati gwaku ni kundu kwi mathina na niho ndenda kuga riu kwanza andu a Ndaragwa mamenye no nginya tugatarirwo muci niguo tuihurie tukinye ikiro riu na aria mari Nyahururu haha twatunyirwo ni ngarana guo gwitwo Ndereti Muriithi haha aria me Nyahururu matunyitwo hindi ya iruku aria mari Nyahururu a Ndaragwa ona makiria cio metikire gutarirwo Ndaragwa niguo namba wenda kuga andu macoke mucita Jesu no kiu nikio kiuria kwamba kuwa macoke mucii muno ni tuguthererio no niguo survival ya Ndaragwa ni andu a Ndaragwa gwitikira guthii gutarirwo ni matarirwo mucii niguo tutigacoke kwambĩrĩria ngarari nyingĩ hau thutha tutikwenda hau atia tondu ukaigua ni ndaiguire ofisa akuira makiuga aca tonginagie mundu atume thabari ya guthie kwao tarirwo haria wikaraga tondu hau niho maundu mari uko murera andu atia tutume thabari njoke mwimuto Friday kana njikare guku ni thie kundu gwitagwo Kieni kundu gwitagwo Kamianda oka kinyoro ucio Kamiando Kamianda ithuĩ tũrĩ ataranire rĩngĩ woni witũ no ũkorwo ũtiganĩte no nĩ tuge atĩrĩrĩ mũndũ nĩwe agathura kũrĩa akenda gũtarĩrwo twambe tũme hau no rĩu woni wa witũ no twĩrire andũ atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩenda hĩndĩ ĩyo tũratarana andũ makorwo matirathiĩ mũno makorwo mahorerete nĩgetha tũhote kũmakora na tũmatare wega na tũhote kũmata na ihenya ithuĩ tũngiuga tũngĩmoria mũndũ atarĩrwo harĩa arĩ na gĩtũmi nĩ gĩkĩ tondũ rĩu ũgĩkorwo ũrutaga wĩra Nairobi na nĩkuo ikaraga rĩ na nĩkuo ithuĩ twĩ mĩciĩ mĩingĩ rĩ tondũ rĩngĩ ona ũkĩgũrĩte kamũgũnda na handũ hangĩ no gaka wĩ kũrĩa waciarĩirwo no wĩ kũrĩa wathamirio ũkĩgũgwa ũkiuga nĩ gwaku rĩ na nĩkuo ikaraga nĩkuo ũkorwo nĩ maĩ nĩkuo nyuaga nĩkuo wathomithĩria ciana rĩu ũngĩkĩehera ũthiĩ ũgagĩtarĩrwo kũndũ kũngĩ rĩ kũrĩa taikaraga rĩ rĩu mĩbango ta gũtarana bata wa gũtarana nĩ thirikari nene na thirikari cia matũra ihote kũmenya andũ aya mekũ maikarĩte atĩa mahuana atĩa rĩu ũgĩkehera rĩu mũtikĩrĩ kuo tũkiuga ta Nairobi mũkiuhere Nairobi rĩ mũgĩthiĩ na kũrĩa matũra-inĩ atĩ mahĩtia tondũ mũndũ ndakiuga nĩwe ũgathura kũrĩa gatarĩrwo rĩ nĩwamenya mũico-inĩ Nairobi gatuĩka ndĩ na andũ aingĩ na kũu nĩkuo mũgũcoka tondũ mũndũ ekuma agathiĩ agacoka kwao gatarĩrwo kwao na nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tondũ wa ũgai wa mbeca kaingĩ na rĩngĩ ũgai wa constituency akĩrĩa kĩrĩa no ũngĩrora ũtarani kĩrĩa kĩratũma tũtarane rĩ nĩ maũndũ maingĩ nĩ ũthii wa nĩ mĩbango ya ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩ data ya ku-advise the government ku-advise the government ũrĩa ĩrĩkaga maũndũ mĩtaratara rĩu mũgĩthama rĩ mũcoke ningĩ mũcoke rĩ ũndũ waigua rĩ mũkai okorwo nĩ thukuru wagĩtuĩkaga Nairobi gũkĩ andũ anini na ndirakiuga Nairobi nĩ example ndĩraheana kwenda kuga mũndũ ndakehang'ie ndaiga atĩrĩrĩ niĩ ngĩtarana njuge atĩrĩrĩ mũndũ kũrĩa ũikaraga rĩ kana kũrora no gũtũũra tiguo rĩu nĩguo nĩrĩga kũrĩa ũikara nĩ kũrĩa ũtũũraga korwo nĩkuo famĩlĩ yaku ĩgĩthiĩ ciana nĩkuo ithiaga thukuru ciarwara nĩkuo ithiaga thibitarĩ barabara nĩcio icio ũhũthagĩra tondũ hĩndĩ ciothe rĩu niĩ ingĩũra mũndũ kũrĩa ũikaraga na kũrĩa ũraigua kũu nĩkuo gũtũũra tarĩrwo kũ tondũ njũĩ tũgũikĩria rĩ ta ithuĩ no tũkwĩre atĩ tũrenda andũ aku magũka Kimuri matũtarĩre haha kana no nginya tũkũrete mũciĩ
ni ndu andu aria maroka na marori moimaga na kuria nja magathie nä tuge atä rä rä utarani å yå rä tå rahå thä ra kä ndå gä tagwo konjaria gä thå ngå gä kä nä kä må nene university no andå itå nä mathomete mathomete må no international best practices na tå rå mä rä ire United Nations principles na recommendations for credible census tå tiratarana ora tå gä tarana nä tå re no maka tå rinte international standards nä kå rä definitions ya å rä a å ngä tara andå ta rä u for example andå arä a ta inyuä rå mwä gå kå inoro kana ta mandagĩtarĩ andå arĩa magakorwo tuge me njuti handå acio matigatarĩrwo tondũ tuge ta ndagĩtarĩ nĩ agathiĩ njuti thibitarĩ ndagatarĩrwo thibitarĩ although thibitarĩ tũgatarana hena form tũgatara arĩa makomete kũu thibitarĩ no ndagĩtarĩ ndagatarĩrwo thibitarĩ agatarĩrwo kũrĩa aikaraga hena differentiation hiyo ona duty duty ndaiga he definition mũndũ wĩ njuti mũndũ wĩ njuti nĩ gũthiĩ ũthire ucoke kwina ngũrani ya mũndũ ũkomete thibitarĩ hena ngũrani na mũndũ wĩ wĩra ũyũ wĩ njuti agatarĩrwo kũrĩa aikaraga no mũndũ ruta wĩ thibitarĩ ũkomete mũndũ wĩ njuti nĩ mũndũ umaga mũciĩ ũgathiĩ ũgacoka nurse arĩa marahata kũthambia kũu ndagĩtarĩ egũtarwo atĩ agĩkorwo e wĩra na ndakĩrĩ mũciĩ na rĩngĩ ti mũhiku aikaraga e wiki gũtarana rĩ mũthenya wa mweri 24 ũtukũ wa mũthenya wa mweri 24 rĩ nĩguo tũkanjĩria gũtara andũ neyo tũmĩtaga reference date ya kũrio mũthenya ũyũ wa komire kũ aigua no gũtara andũ nĩ wiki ng'ima kuma mweri 24 nginya mweri 31 rĩu tondũ warĩ ũgathiĩ njutirĩ nĩ ũgacoka wĩinũke koguo mweri 25 ũgũtiga ndũmĩrĩri atĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri ici 24 nginya mweri no nyoneke mũthenya mũna nĩguo njũke ndarwo na hihi nĩ mathaa marĩkũ tondũ ũguo nĩguo andũ maroria ndũĩ njuĩ tũraiga rĩu ta rĩu ta ndagĩtarĩ ndũgĩthiaga kiumia ndũthiaga mũthenya we mathaa ũthiaga ũgacoka mũciĩ no harĩ maũndũ merĩ ona korwo koguo hena definition ya mũndũ wĩ maũndũ merĩ na mũndũ ũkomete thibitarĩ nĩ mũrenda kũnjũria kĩũria nĩ ngũria mũthuri ũyũ nĩguo tigacoke harĩa twarĩ mwaka wa 2004 agĩkorwo njuti yakwa nĩ yakũrĩithia ngorwo nĩ ndĩrathiĩte kũrĩithia definition ya mũndũ wĩ njuti hau nĩho twarũmĩirwo ũcio nĩ wĩra wake no mũndũ wĩ njuti reke njokere o rĩngĩ nĩ mũndũ umaga mũciĩ agathiĩ wĩra agacoka we have categories ya andũ ta rĩu ta we ũngĩũke gũkũ kĩrĩa inoro ũgũka ũrute wĩra mathaa maigana ona ũcoke mũciĩ no mũndũ ta wa kũrĩithia rĩ ũcio nĩ employment agũtarĩrwo ndũĩ nake no arainũka no ngari akĩrara gĩthaka-inĩ tũroiga andũ ta rĩu arĩa maraingĩria kuma gũkũ magathiĩ Uganda angĩ makauma gũkũ magathiĩ magatwara mahiũ mao mwena wa Tanzania kana kũrĩa kũngĩ for example haha na andũ a Kenya mathamĩte magakorwo me kũndũ kũngĩ ta rĩu haha na marumagĩrĩra ng'ombe haha na manga he arĩa marĩithagia ũkabi na ũkabi ũcio nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ ũkĩrire na wacoka ũrĩa ũngĩ nyingĩ macoka na ũgakora nyingĩ kwĩ ũkabi wa na kũrĩa naguo ũingĩrire nako reke tũiguithanie atĩrĩrĩ na nĩguo njugire nĩ harĩ na standards tũrarũmĩrĩra tũraiga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio rĩ wa tũgatara Kenya rĩ nĩ mũndũ wĩ Kenya mweri ũtukũ wa mweri 25 ũtukũ ũcio ũyũ nĩo tũraiga nĩyo reference date tarũ definition ya gũtara andũ rĩ andũ mataragwo
oko ni bururi me bururi-ini muthenya muna koguo ni mundu wakomire bururi uyu whether ni foreigner kana ni foreigner kana ni Mukenya aiko ni Mukenya ni athiite Uganda na ndakomire Kenya mweri 24-25 ndagitaru tondũ ndarĩ Kenya na ũguo nĩguo njugire turatara kũringana na international best practice cia what is a credible census census yetarage tashwishi uguo nĩguo diverted nĩ mũndũ wĩ bũrũri ũcio mũthenya ũcio mũreta reference date reke ndarĩrie njuge atĩrĩrĩ ta rĩu mweri 40 ũtukũ ũcio wa mweri 24-25 rĩ hata ũkohe mũndũ thibitarĩ akomete no mweri 45 rĩ etwo akue no no gũcaina njĩra nginya mweri 31 mũndũ ũcio tukamũtara Mukenya warĩ muoyo census mweri 24 25 ndio nĩyo reference date tutikamũtara atĩ nĩ akuire aca mwana wa ciarwo ũtukũ ũcio aiko arĩ mũtumia warĩ na nda wohete nda mweri 25 mweri 24 ũtukũ ũcio arĩ na nda akĩheo mwana mweri 25 ũyũ tukamũtara grupu-inĩ ya atumia marĩ na nda no mũtigatara mwana tutigatara mwana taiciarĩtwo atakĩrĩ kuo mũthenya ũcio rĩu koguo ĩyo nĩyo ĩra tũkũrũmĩrĩra ũgĩkorwo ndwarĩ ho kana akomire Kenya mweri 24-25 ndũgatarwo atwarĩ Kenya rugamira hau ha heno gwati o hanini tu heno gwati mũnene mũno nĩ twawona mũndũ ũrĩa arathiĩ nĩ agũtharĩria ndaragwana ndĩcingĩte onda harĩa njenga ndigirwo atĩ mũndũ ũraire akĩmangamanga akĩmanamana na mahiũ rĩ euma ndaragwa athire kipia rĩ agatarĩrwo ha kana agatarĩrwo kiugo kĩrĩa akomagia mahiũ ndagĩka ĩmwe nyambe njikĩrie o hanini tu mũthuri tikĩguta na gĩka ĩmwe tũikĩrie nĩ tabarĩra ya Kimuri nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno inyuothe mũratwandĩkĩra nĩ ndona ona andũ maroria ũhoro wa security nĩ ndona ũhoro ũcio wakorwo wahutĩrĩria haha wa mũndũ wakua no nĩ ciũria nyingĩ mũno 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 nĩ tũgũthiĩ tũgĩciũragia no issue ya security nĩ roka mũno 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 nĩ gũtwĩra nĩ mĩtaratara na mĩbango ĩrĩkũ muoete ya kũ make sure imaramari citinaingĩrĩra ũhoro ũyũ tabarĩra ya Kimuri reke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ coho.